Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Thaburi 55 mwari wa 16 ikuga atiriri, no niĩ no ngayagĩre Ngai, nake we Jehova nĩ arĩkĩhonokagia hwa-ini na ruci-ini, ona ningĩ mĩaraho no ng'ung'uage ngĩcayaga, nake mũgambo wakwa nĩ ekũũigua. Gũkũ gwa Theophilus TV, ũhoro mwega ũmbaga o gũtherũka thĩinĩ witũ, na nĩkĩo rĩu tũrakũrehera tabarĩra ya metha-inĩ ya kĩroho. Thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ya metha-inĩ ya kĩroho, ngakũgeithia harĩa hothe ũrĩ Mwathani agocwo. Ithuĩ twaheirwo roho ũrĩa umaga kũrĩ Ngai, twaheirwo koguo tuti atĩ nĩ kweretherwo, tunapromisiwa ati tutapewa, twaheirwo already. Kama umeingia in adoption, it's already inside you. Rĩu tabarĩra ĩno ĩrĩ gũkinyagira o handũ hothe thĩ ya Roma. Kĩndũ gĩothe kiumĩte harĩ Ngai oyaga, tiga gwĩtua, na nĩkĩo hĩndĩ ĩrĩa twarega tũhũragwo tabi agakũingĩria wilderness-inĩ. Maandĩko maya ũtũmĩrwo thĩinĩ wa Kolosai 3 mweri wa 22 ĩrakwĩra atĩa? Thiĩ wathĩkĩre kwanza ũcio kwandĩkĩte before ke uhende to nyingĩ, athĩkĩre ũcio kwanza kwandĩkĩte ũcio mwathĩkĩre kuma miaka 20 up to 30, ati ufatie kwetha the good boss to learn from him. You are learning how to do it. Wina miaka ya kuma 20 to 30. Ni muraigua? Azin unaambiwa a good mentor. Nyitanagira na Pastor Monica Nyambura o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano, wona cihanda thaa thita cia mĩaraho o gũkũ Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Jehovah no hotago yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Monene waita niwende hokera, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Monene waita niwende hokera. Kiroiga
gutire muti wa mbara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana murui mbara nduira mbareno na uge waku thuingi goka na njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja munene waita niwe ndehokera Ngai ugaruranagia metha ciatho ugacihura igacikimanĩrwo nĩ nduma nene munene waita niwe ndĩhokera
Munene waita niwende hokera nigeretie ninemetwo nigeretie ninemetwo nigeretie ninemetwo munene waita niwende hokera kiroiga gutire muti wambara uthondeketo iguru riakwa ukahotana muruimbara nduira mbareno Njira imwe ugasihurunja na njira mugwanja munene waita niwende hokera Ngai ugaruranagia metha ciatho ugacihura igacikimanĩrwo nĩ nduma nene munene waita niwe ndĩhokera Get
changu, wacha yatawaliwe na wewe Bwana. Maneno yangu, maneno haya changu, naomba wacha yatawaliwe na wewe Bwana. Maneno yangu, maneno haya naomba wacha yatawaliwe na wewe Bwana. Niamkapo na nilalapo, wacha nitawaliwe na wewe Bwana. Niamkapo na nilalapo, wacha nitawaliwe na wewe Bwana. Maneno yangu, maneno haya changu, naomba yatawaliwe na wewe Bwana. Maneno yangu, maneno haya changu, naomba wacha yatawaliwe na wewe Bwana. Maneno yangu, maneno haya naomba wacha yatawaliwe na wewe Bwana. Maneno yangu, maneno haya naomba wacha yatawaliwe na wewe Bwana. Jioni ya leo Jehova, twagotea, twakwambararia, twakwenyeheria nĩ ũndũ wa tha ciaku, twagotea nĩ ũndũ wa ũnene waku, twagũtũũgĩria nĩ ũndũ wa ũtugi waku, twakwambararia nĩ ũndũ wa hinya waku, twakũnenehia nĩ ũndũ wa ũkaru waku. Hwa-ini wa ũmũthĩ, wewe Ngai witũ, kĩo tũragũtĩa na tũgakwambararia, tũgakwĩnyihĩria na tũgagũthathaiya, tũgagũtũũgĩria na tũkauga wĩ Ngai, tũgĩgũthaitha tu Jesu Kristo. Hwa-ini wa mũthenya wa ũmũthĩ, ũtũrĩithie Ngai witũ, tũgũthathaiya o ũrĩa we ũkĩenda, tũgũtungate o ũrĩa we ũkĩenda, tũgũthaithe kũringana na wendo waku, tũkũinĩre kũringana na ũrĩa ũkĩenda. Koguo gũthathaiya gũkũreka gũkinyĩrĩra gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene, tondũ we wĩ Ngai. Ndagũthaitha hwa-ini ũyũ, hũthĩra tũnua twitũ, hũthĩra nĩmĩ citũ, hũthĩra meciria maitũ, rĩrĩa mũndũ thĩinĩ witũ, kĩra Roho waku mũtheru ona kũrĩ athikĩrĩria na eroreri. Jehova we ũtũũraga muoyo, twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe Gatũrũme karĩ riri,
kurekerwo mehia na mawaganu maitũ. Twahoya kwamũrĩrwo wĩra waku Ngai Ithe. Twahoya gũtungatwo nĩwe Ngai Mũriũ. Twahoya kũririkanwo nĩwe Ngai Roho Mũtheru. Twahoya tha ciaku itwerekere tu. Twahoya ũnene waku ũtũtongorie. Twahoya wendo waku ũtũmũrĩkĩre. Twahoya itu rĩa tha rĩtũharũrũkĩre Ngai. Tondũ wĩ mũtugi, tondũ wĩ mũigua-tha, ya mũndũ thĩinĩ witũ. Ngai nĩndagũthaitha tu, Ngai wakwa, tungata ũyũ wĩkwo ũrĩa ũngĩenda, kĩa gũkinyĩrĩra gũthathaiya gũkũ ũrĩa ũngĩenda, mũtararĩko ũrĩa ũngĩenda gũkinyĩra naguo Baba. Tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ mũtugi, nĩ tondũ wĩ mũigua-tha. Ke microphone, ke kĩnanda kĩngĩhũrwo, ke kamera ĩngĩhũthĩka, ke drum set ĩngĩhũthĩka, ke ndungata ciaku ingĩhũthĩka, ciĩke o kũringana na we ũrĩa ũngĩenda. Ndagũthaitha Baba, Ngai witũ, ũtungata ũyũ wĩkwo nĩwe, ũtũhũthĩre arĩ we, na waku Mũtheru aharũrũke arĩ we, na ciaku cionekane arĩ cio, hinya waku wonekane arĩ guo, nene waku wonekane arĩ we wiki Jesũ. Kiugo kĩngĩario mũthenya wa ũmũthĩ gĩtuĩke kĩguni matũ-inĩ ma andũ aku, gĩtuĩke kĩguni maitho-inĩ ma andũ aku. Ũtungata ũyũ wothe gũkinyĩrĩra Baba, nĩ tondũ wĩ mũtugi. Tũkĩte gũgũthathaiya na gũkũmathia, tũkĩte tũgũtungata tũkwambararie na tũgũtũgĩrie, nĩ tondũ wĩ Ngai. Na weka ũguo Jesũ witũ, mwana ũgũcira gũkinyĩrĩra. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Theophilus TV ndakunyita ũgeni mũno, ũkĩoe tũtungate Ngai tũrĩ hamwe, tũthathaiye Ngai, twambararie Ngai, tũnenehie rĩtwa rĩa Ngai, nĩ tondũ nĩ Ngai witũ, nĩagĩrĩire kũgocwo na nĩagĩrĩire gũtũgĩrio. Ũgatũigua kiugo kĩa Ngai, tũmwambararie, tũmũthaithe, tũmũtũgĩrie, nĩ tondũ nĩ Ngai witũ. Na mũthenya tabarĩra ũgĩũka nĩ gũthirĩrĩkĩra, ũtungata ũyũ ũgĩũka nĩ kwĩinĩkĩrĩra, nĩ njũĩ he kĩrĩa ũkwĩmatheria, hena hinya wa Ngai ũkuonekana, na hena tha cia Ngai cigũcemania nawe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Thank you Lord. Thank you Jesus. Maneno ya kinywa changu wacha yatawaliwe na wewe Bwana. Maneno ya kinywa changu wacha yatawaliwe na wewe Bwana. Maneno yangu Bwana.
washa maneno yetu itawaliwe nawe Mungu wetu. Maneno yetu itawaliwe nawe Mungu wetu jioni ya leo. Thengio ni muthenya ungi Ngai witu watuhe nigetha tuke mbere yaku tuguthathaiye. Itikira Jehova igongona ritu turakurutira tukirekereria mĩĩrĩ itu mihumu iria tuhete na hinya wa mwĩrĩ. Ngai wa matu-ini ona ũmenyo ũrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ witũ ciothe tũrakũhothera. This sacrifice hwa-ini wa ũmũthĩ, we offer you this sacrifice of fellowship, a fellowship of worship, a fellowship of praising you. We worship you, we give you glory. Itikira ũkorwo na ithuĩ, itikira ũtũtongorie tukigua kiugo gĩaku kĩrathime na ũtũme mũthikĩrĩria Jehova Ngai agunĩke nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ. Hwa-ini mwega na nĩ rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Karibu sana mwiroreri kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV, programu-inĩ ĩno ya Ndiku cia Guthathaiya Ngai. Karibu sana tukĩigua kiugo, tuigue Ngai witũ ũrĩa aratwarĩria na nĩgetha tũkĩmũthathaiya tũmũthathaiye twĩna hinya na tũkĩmenyaga Ngai ũrĩa tũtungatagĩra nĩ Ngai mwĩhokeku na ndarĩ hĩndĩ akaringithanio na mũndũ kana kĩndũ gĩa thĩ, tondũ we wiki Ngai nĩwe mũmbi wa igũrũ na thĩ. We wiki nĩwe mwene hinya, mĩhũmũ ĩrĩa tũhũthagĩra ona iheo iria twĩnacio nĩ cia Ngai. Kĩrĩa gĩothe twĩnakĩo, hinya wa kũrũgama kũrĩa tũrarũgama nĩ kwa Ngai. Koguo Ngai ũyũ atũrage mwĩhokeku na nĩ acũthagĩrĩria ũrĩa tũrahũthĩra iheo ciake, nĩ acũthagĩrĩria ũrĩa tũrahũthĩra ũtugi ũrĩa tũtugĩte naguo na maũndũ mothe marĩa Ngai witũ tũtanaheire namo, nginya mũthenya ta wa ũmũthĩ kũheo mĩhũmũ na kũhotithio gũkorwo muoyo. Ciothe Ngai witũ etereire, by the end of the day we deliver. Etereire we deliver in giving him praise. To deliver na kũmũthathaiya, kũmũcokeria ngatho na gũtũma atĩo nĩ ndũrĩrĩ ciothe. Maandĩko marĩ thĩinĩ wa Jeremia 30 na tũgũthoma kwambĩrĩria mũraini wa 1 nginya 3. Jeremia nĩ 30, twambie mũraini wa 1 nginya hau 3. Tuigue Ngai ũyũ witũ mwega ciĩrĩro iria twĩrĩire nĩgetha tũkĩmũthathaiya tũmũthathaiye tũkĩmenyaga atĩ nĩ Ngai ũratwĩciria o wega tu gwata hwa-ini wa ũmũthĩ. Maandĩko ma Ngai makauga, the word that came to Jeremiah from the Lord. Thus says the Lord, the God of Israel, write in a book all the words that I have spoken to you. For behold, days are coming, says the Lord, when I will restore the fortunes of my people, Israel and Judah, says the Lord. And I will bring them back to the land which I gave to their fathers, and they shall take possession of it. Bwana asifiwe. Hwa-ini wa ũmũthĩ Ngai witũ aratwarĩria ta Ngai wa restoration, aratwarĩria ta Ngai wa restoration of fortunes. Ngai ũcokagĩrĩria ciĩranĩro ciake iria erĩire andũ ake, kana Ngai ũcokaga akaririkana ciĩranĩro ciake iria erĩire andũ ake na agatuĩka wa gũcihingia. Ngai akĩaria na Jeremia akĩmwĩra Jeremia, thikĩrĩria, andĩka maũndũ marĩa mothe ndakwĩra, kana uga maũndũ macio mothe ndakwĩra, na agĩathwo arĩrie andũ a Juda na andũ a Isiraeli. Matũra macio ma Isiraeli na Juda, those are two kingdoms, na nĩ kingdom iria Ngai witũ aheire rũrĩrĩ rũrĩa endete, rũrĩa ahũrire akĩamũra kuma kwĩ ndũrĩrĩ nyingĩ, akĩenda rũrĩrĩ rwa Isiraeli. Koguo akĩmahe matũra macio, nao acio nĩ andũ arĩa metagwo a Isiraeli. We na niĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũnyitithanĩtio na rũrĩrĩ rũrũ nĩ tondũ wa Jesu Kristo
nĩ tondũ wa Jesu gũciarwo agoka nĩgetha etanio na ithuĩ. Bwana asifiwe. Nake Jeremia akĩrwo mere, ihinda nĩ rĩroka rĩrĩa niĩ ndĩ Jehova Ngai nĩngacokereria ciĩranĩro ciakwa, nĩngahingia ciĩranĩro iria ndamereire Aisiraeli. Maũndũ marĩa ndaririe na maithe mao nĩngoka ndĩmahingie. Mũthenya wa ũmũthĩ hau ũrĩ we ndũrĩirwo, angĩkorwo nĩ wĩtĩkĩtie kiugo kĩa Ngai, angĩkorwo nĩ wĩtĩkĩtie ũhonokania wa Jesu Kristo, ndũrĩirwo nĩ kĩrathimo kĩa Ngai, nĩ tondũ nĩ ũrĩkĩtie kuohithanio na rũrĩrĩ rũrĩa rũrathime na ũndũ wa gwĩtĩkia Jesu Kristo. Ngai akĩrathima Ibrahimu, Ngai akĩrathima Jacob, Ngai akĩrathima Isaac, na nĩo tũtaraga nĩmo maithe maitũ, tondũ nĩo marĩkanĩire ciĩranĩro na Ngai witũ. Maandĩko ma Ngai matwĩraga atĩ ciĩranĩro cia Ngai nĩ cia kũhinga. His promises are yes and amen. Na maandĩko ma Ngai no matwĩraga atĩ the blessings of God maketh rich, adding no sorrow with it. Magatwĩra atĩ irathimo cia Ngai arĩkia gũcirekereria itiumagwo thutha nĩ kĩeha. Hwa-ini wa ũmũthĩ ndĩrenda gũkũhakikicĩra, Ngai ũrĩa ũrathathaiya hwa-ini ũyũ no Ngai ũrĩa ũtũraga ũthathayagia. Nĩ ũmũthingatĩte ihinda inene kana o ihinda rĩrĩa ũmũthingatĩte, no Ngai ndariganĩirwo atĩ nĩ kũrĩ kĩrĩko arĩkanĩire na maithe maitũ, nĩ kũrĩ ciĩranĩro eranĩire na maithe maitũ, na nĩ acũthĩrĩirie gũcihingia. Nĩkĩo hwa-ini wa ũmũthĩ arakũririkania we naniĩ ndũgakue ngoro na ndũkorwo nĩ hinya ũkĩmũthathaiya. Mũthathaiye wĩna ũma wa atĩ nĩ harĩ ũndũ egwĩka, atĩ thutha wa kũrĩkĩrĩra gwa programu ĩno, otoguo mwaria waria hau kabere, nĩ kũrĩ na mũhũri ũrahũrwo nĩ Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, wakuga ũyũ nĩ arathimwo, wakuga ũyũ nĩ arutwo gĩkĩro kĩu rĩu nĩ atwarwo gĩkĩro kĩu kĩngĩ, wakuga ũyũ nĩ ahatũrwo, nĩ harĩ mũhũri ũrahũrwo wakuga shaitani ũrũgamia mbara ciaku rĩu, tondũ ũyũ nĩ ndona nĩ wakwa. Ũndũ ũcio ũkanaga na ũndũ wa kũigua kiugo na kwambararia wĩtĩkio thĩinĩ wa kiugo kĩu, na kiugo kĩroiga Ngai witũ nĩ aroka nĩgetha acokererie kana akinyanĩrie ciĩrĩro iria ereire maithe maitũ. Na maandĩko macio marĩkĩrĩria na kuga atĩrĩrĩ, and they shall take possession of it. Bwana asifiwe. Nacio ciĩranĩro icio ciakinyanĩra, acio a rũrĩrĩ rwakwa nĩ kwamũkĩra makamũkĩra. Nĩ ũndũ ũmwe na kuga atĩ hatirĩ kĩgiria gĩkagiria wamũkĩre. Ona thaa ici tũrauga atĩ hatirĩ kĩgiria gĩkũgiria twamũkĩre wega wa Ngai, na hatirĩ kĩgiria gĩkũgiria tũrathimwo thutha wa kwambararia moko maitũ, thutha wa gũturia ndu citũ, thutha wa kwambararia mũkayo witũ, tũgĩthathaiya Ngai ũyũ wa ciĩranĩro, Ngai ũyũ ũhingagia ciĩranĩro, Ngai ũyũ ũririkanaga ciĩranĩro ciake na agoka gũcihingia. Ũyũ Ngai wa Jeremia, ũyũ Ngai wahũthĩrire Jeremia, Ngai ũyũ warĩ wa Ibrahimu na Isaka na Jakubu, tũkĩona akĩmahingĩria. Ona ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda gũkũhakikicĩra nĩ arakũhingĩria. Gũtiramakania ũrĩa watinda mũthenya waku, ona gũtiramakania mbara iria ũrũĩte. Waya gũkorwo ũraigua oro ũguo nĩ atakire werekeirio, no ndĩrenda gũkũhakikicĩra hwa-ini wa ũmũthĩ shaitani nĩ mũhote, tondũ Ngai aragwĩta Ngai wa kĩrathimo, aragwĩta mũndũ mũrathime, na aragwĩta rũrĩrĩ rwake, na agatũitua rĩa gũkũrathima. Koguo rũgama hau ũrĩ,
bararia moko maku uthathaie Ngai hamwe na ithuĩ ũkĩmenyaga atĩ ũrathathaia Ngai ũhingagie ciĩranĩro Ngai ũkwendete na Ngai ũgũgũkinyia kũrĩa guothe wendaga gũkinya tondũ we nĩ mwĩhokeku. Just raise up your voice unto the Lord. Raise your faith unto the Lord. Look unto the Lord and trust into the Lord this evening. Just believe and it will be done to you. We bless your name, Jehovah. We give you glory, Jehovah. Twagũthathaia ta Ngai wa ciĩranĩro, twagũthathaia ta Ngai kĩhoti, twagũthathaia ta Ngai mũthingu, twagũthathaia ta Ngai wĩranagĩra ciĩranĩro na agacihingia, twagũthathaia ta Ngai ũiguaga na ageka. Hwa-inĩ wa ũmũthĩ, you are the God who restores fortunes of your people. You are the Lord God who restores the fortunes of your people. You are the Lord God who fulfills the promises to your people. We give you praise tonight because we know you're gonna fulfill our promises. Oh my God, nĩ ũkũhingia ciĩranĩro iria twĩrĩire ithuĩ hwa-inĩ wa ũmũthĩ thutha wa gũgũthingata, hwa-inĩ wa ũmũthĩ thutha wa gũgũthathaia. Tũtirauma kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku ũtheri, tũtirauma thĩinĩ wa pulpiti ĩno ũtheri Ngai witũ. Ndĩretĩkia ũrĩa tuoka tiguo tũkuma, ona mwĩroreri ũrĩa ũrerorera Theophilus TV ũguo oya ikinya rĩa kwĩrorera, ndekwehera thĩinĩ wa TV ĩyo, ndekwehera thĩinĩ wa focus ĩyo bũrĩ akuma hawe mũhotani, ona kwĩikinya tu ũguo aigua kiugo. Niĩ njĩtĩkĩtie Ngai witũ nĩ wa mũrathima. Restore the fortunes of your people. Restore because you are God. You are faithful and you are wonderful. We bless your name, Jehovah. We exalt your name, Jehovah. Ũrĩa harĩa ũrĩa bararia thauti yaku kwĩ Ngai, ambia gũthaitha Ngai, ambia kũmũcokeria ngatho, ambia kũmwambararia. Mwĩte Ngai ũhingagia ciĩranĩro, mwĩte Ngai mũtheru, mwĩte Ngai mũtugi, mwĩte we Ngai wa Ibrahimu na Jacob na Isaka. Nĩ njũĩ nĩ ũhingagia ciĩranĩro, nĩ twĩranĩire ciĩranĩro nyingĩ nawe, nĩ ciĩranĩro nyingĩ ũnjĩrĩire kũhetũkĩra ndungata ciaku. There is a lot of pronouncement iria irekereirio thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Nĩ kũrĩ ciĩranĩro ciĩranĩirwo nginya thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus. Ngai wa matu-inĩ, njĩtĩkĩtie nĩ ũgũcihingia, njĩtĩkĩtie nĩ ũgũcihingia, njĩtĩkĩtie nĩ ũgũcihingia, nĩ tondũ we wĩ Ngai ũhingagia ciĩranĩro. Nĩ kũrĩ irĩko nyingĩ tũrĩkanĩire nginya thĩinĩ wa covenant prayer, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ ũrahingia tondũ nĩ ũhingagia ciĩranĩro. I bless your name, I bless your name. Hoya Ngai mũthathaie na ciugo ciaku kũringana na ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai arathiĩ agĩgũkwĩguũragĩria hwa-inĩ wa ũmũthĩ. We are in the presence of God. The presence of God is within us. We're gonna worship our God together. We're gonna praise and exalt our God together because he is a faithful God. Thengio Ngai mũtheru mũno, thengio Ngai ũrũaga mbara akahotana, thengio Ngai ũtariganagĩrwo, thengio Ngai ũtũbangagĩra mĩbango mĩega, thengio Ngai ũtwĩciragia meciria mega, thengio Ngai witũ mũtheru wa Isiraeli wonaga kĩrĩro na kĩgiĩko na kũnyarirĩka na kũhatĩrĩrĩka kwa arĩa makwendete Ngai witũ, nawe ũgoka ũgatũmana na ũkaria na ndungata ciaku. Nĩ waririe na Jeremia, Mũrungu ũrĩa wamũheire hakikisho atĩ no ũrahingia Jehova Ngai ciĩranĩro ciaku kwĩ kĩrĩndĩ gĩaku, ciĩranĩro ciaku kũrĩ arĩa makwĩhokete, ciĩranĩro ciaku kũrĩ arĩa makwendete. Nĩ thengio mũhingia wa ciĩranĩro, nĩ thengio mũhingia wa ciĩranĩro, nĩ thengio Ngai witũ ndagwĩta ndadi, nĩ thengio Ngai witũ ndagwĩta mũrũi mbara mũnene, nĩ thengio Ngai witũ ndagwĩta ngo, nĩ thengio Ngai witũ ndagwĩta mũteithia witũ, nĩ thengio Ngai witũ tũhũnagia, nĩ thengio Ngai witũ twĩkĩraga hinya, nĩ thengio Ngai witũ tũkinyanagĩria, nĩ thengio Ngai witũ nĩ tondũ wa wendo waku ũtarĩ gĩthimi, nĩ thengio hwa-inĩ wa ũmũthĩ, nĩ thengio mathaa maya na mahinda. Ndĩrakũgoca nĩ tondũ wa kĩheo kĩa ũgima wa mwĩrĩ, ndĩrakũgoca nĩ tondũ wa kũhe hinya wa kũrũgama, ndĩrakũgoca tondũ wa tũtindia thayũ, ndĩrakũgoca tondũ nĩ ũgũtũraria thayũ, ndĩrakũgoca nĩ gũtũhe mĩhũmũ, ndĩrakũgoca Ngai witũ nĩ ciĩrĩro ciaku atĩ tũtingĩkua nĩ tũgũtũra muoyo, atĩ nĩ tũkwĩonera magegania maku, atĩ nĩ tũkwĩonera ũkĩhotana mbara, nĩ tũkwĩonera ũgĩtũtoranĩria, nĩ tũkwĩonera ũgĩtwarĩrĩria, nĩ tũkwĩonera ũgĩtũhotanĩra Ngai witũ. Jehova Ngai wĩtagwo na ũkaigua, Jehova Ngai watwĩrire tũgagwĩtaga, nawe nĩ ũrĩ ũkaga ũgatũhingĩria, ũtwĩrĩte tũtikae gwĩtigĩra, tũtikae kũmakio nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, ĩndĩ maũndũ-inĩ mothe Jehova Ngai ũtwĩrĩte Jehova tũgagwĩtaga, tũkĩnyihagia tũkĩheraga, na rĩu Ngai
Ngai witũ twĩ haha tũkwĩnyihĩirie twĩkwĩra nĩ tũiguĩte mũgambo waku na mũgambo waku ũratwĩra nĩ ũrahingia ciĩranĩro. Ũka Ngai witũ tũhingĩrie irio twĩrĩire na mĩgambo tũgakũigua, irio twĩrĩire kũhetũkĩra ndungata ciaku, irio twĩrĩire kũhetũkĩra kiugo gĩaku, irio twarĩirie Jehova Ngai wa matu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo tondũ nĩ ũkũhingia. We bless your name, we exalt your name tonight. Somebody raise up your voice unto the Lord. Ambararia thauti yaku kwĩ Ngai ũkĩmũthathayia. Hwa-ini wa ũmũthĩ twĩ haha gũthathayia Ngai. Hwa-ini wa ũmũthĩ mwĩroreri na mũthikĩrĩria, thathaia Ngai onakorwo ndũnanyitia kĩndũ mũthenya mũgima, ona angĩkorwo mũthenya waku ũihũrĩrĩirwo nĩ nduma, thathaia Ngai ũkĩmwĩraga nĩ thengiũ mũhingia wa ciĩranĩro, nĩ thengiũ mũhingia wa ciĩranĩro, nĩ thengiũ tondũ nyendete ũguo ndĩ, ona gũtari ũguo we ũrĩ o Ngai, ona gũtari ũguo we wĩ mũrĩithi, ona gũtari ũguo we wĩ mwarimũ wakwa, ona gũtari ũguo wĩ ndagĩtarĩ wakwa. Niwe ũhingũraga maitho makwa na ũgatũma nyone kũraihu, niwe ũtũmaga nyone kũraihu, ũgatũma nyone ng'ondu ya igongona kĩhinga-inĩ, ũgatũma nyone ithima cia maĩ werũ-inĩ. We wĩ Ngai mũngitĩri, weheragia Filisti ũkanjagũra na ũkandua rũrĩrĩ rũrathime. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ndagũthathayia, ndagũcokeria ngatho, ndakwambararia, ndagũtũgĩria Ngai. Thank you, Jesus. Somebody say thank you, Jesus. Somebody say thank you, Lord. Mwite Ebeneza, mwite Mungu, mwite Baba. Ugane ahingagia ciĩranĩro, ugane ahingagia ciĩranĩro. Inua imani yako, inua imani unapomuita.
Yeah.
Turanerea tukauga ciĩranĩro ciaku nĩ ũhingagia. Ũtwĩrĩte Ngai ona twakwenda Ngai, ona twathĩkĩre uge waku Ngai, tũrĩũmbũkaga ta nderi, tũrĩthiaga na tũtinoge Ngai, tũrĩũmbũkaga na tũtinoge kũrĩa guothe tũrĩthiaga nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku Ngai. Tũtirĩ hĩndĩ tũkanoga Ngai, tondũ nĩ ũgũkorwo tũhete hinya waku. Nĩ hinya waku twetereire mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ twagwĩtĩkia mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ twakwambararia mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tuuga nĩ ũhotaga Ngai, nĩ wagĩrĩire Ngai, ciĩranĩro ciaku Ngai ndũngĩaga kũhingia. Tũragwĩtĩkia mũthenya wa ũmũthĩ, ciĩranĩro ciaku nĩ ũhingagia, irathimo ciaku rĩrĩa mũndũ nĩ ũhingagia Ngai. Kĩĩranĩro gĩaku ndũrĩ hĩndĩ ũrĩ waga kũhingia Ngai. Nĩkĩo ndĩrakwambarĩra ndĩragũtĩĩa Ngai. Ciĩranĩro ciaku iria werĩire Iburahĩmu nĩ wamũneire Ngai, iria werĩire Jakubu nĩ wamũnengerire, iria wanengereire Isaka nĩ wamũnengereire. Nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ, hwa-inĩ wa ũmũthĩ, niĩ na mwĩroreri ũyũ wa ũmũthĩ tũretĩkia Ngai ciĩranĩro iria ũtwereire, iria watwĩrĩire mũthenya wa ũmũthĩ kũgerera kiugo gĩaku Ngai. Nĩ ũgũka gũtũhingĩria, nĩ ũroka gũtũhingĩria, nĩ ũroka gũtũrathima, nĩ ũroka gũtũnengereria. Irathimo ciaku nĩcio twerirĩrie mũthenya wa ũmũthĩ. Twerirĩrie kũrathimwo nĩwe Jehova. Tunaomba kubarikiwa na wewe, tunaomba kuonekaniwa na wewe, tunaomba uwepo wako, tunaomba neema yako Jehova, tunaomba kuongozwa na wewe, tunaomba Roho wako Mtakatifu. Baraka zako ndizo tumetamani, baraka za mwanadamu zinawezaisha, lakini zako haziwezi isha, kwa sababu wewe ni Mungu mweza wa yote Jehova. We worship you this morning, this evening Jehova. We need to see your hand Jehova. Tunataka kuona uwepo wako Jehova. We are not going to be the same again, kwa sababu tumetamani baraka zako. Tumejongea katika madhabahu yako, tunatamani baraka zako Jehova. Tunaomba kubarikiwa na wewe Jehova. Tunaomba kubarikiwa jioni ya leo na wewe Jehova. Na ukitenda hayo, shukrani na sifa zikurudie Jehova. We worship you Jehova. Tunainua mikono yetu, we worship you my Father. We worship you Jesus. Tunakuinua mfalme, tunakuinua mfalme. Tumenena uwepo wako mahala hapa, tumenena uwepo wako katika maisha yetu, tumetamani baraka zako Baba. Naomba kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki Baba. Naomba kubarikiwa nawe, sitoki hapa See
Thank you, Lord. Thank you, Ngai. Nitwacokia ngatho kwe Ngai witũ mwĩroreri na mũthikĩrĩria thĩinĩ wa Theophilus TV. No tũrathiĩ na mbere na gũthathaiya Ngai witũ tukĩmũtũgagĩria nĩ tondũ wa ciĩranĩro ciake iria twĩrĩire na nĩcio cia kũhinga tondũ nĩ ahingagia. Tukwenda gũthiĩ break kidogo nĩgetha tũcoke tũthiĩ na mbere tuhumuke kidogo tucoke tũthiĩ na mbere koguo ndũgacenjie mũtambo karo hau na tũgũthiĩ na mbere hamwe nawe. Karibu. Thaburi 55 mwari wa 16 ikuga atiriri, no niĩ no ngayagĩre Ngai, nake we Jehova nĩarĩkĩhonokagia hwa-ini na ruci-ini, ona ningĩ mĩaraho no ng'ung'uage ngĩcayaga, nake mũgambo wakwa nĩekũũigua. Gũkũ gwa Theophilus TV ũhoro mwega ũmbaga o gũtherũka thĩinĩ witũ, na nĩkĩo rĩu tũrakũrehera tabarĩra ya metha-inĩ ya kĩroho. Thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ya metha-inĩ ya kĩroho ngakũgeithia harĩa hothe ũrĩ mwathani agocwo. Ithuĩ twaheirwo roho ũrĩa umaga kũrĩ Ngai, twaheirwo koguo atĩ nĩ kweretherwo tunapromisiwa ati tutapewa, twaheirwo already. Kama umeingia in adoption, it's already inside you. Rĩu tabarĩra ĩno ĩrĩ gũkinyagira o handũ hothe thĩ ya Roma. Kĩndũ gĩothe kiumĩte harĩ Ngai oyaga, tiga gwĩtua, na nĩkĩo hĩndĩ ĩrĩa twarega tũhũragwo tabia agakũingĩria wilderness-inĩ. Maandĩko maya ũtũmĩrwo thĩinĩ wa Korosa 3 mweri wa 22 ĩrakwĩra atĩa? Thiĩ wathĩkĩre kwanza ũcio kwandĩkĩte before ke uhende to nyingĩ, athĩkĩre ũcio kwanza kwandĩkĩte ũcio mwathĩkĩre kuma miaka 20 up to 30 ati ufatie kwetha the good boss to learn from him. You are learning how to do it. Wina miaka kuma 20 to 30 ni muraigua, azin unaambiwa a good mentor. Nyitanagĩra na Pastor Monica Nyambura o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano, wona cihanda thaa thita cia mĩaraho o gũkũ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwathani wako
Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Theophilus TV, MURATA.
Mutoraniere waku Tareshiaku Nane waku Tero wagereire Nakuambaraniere wagereire Waku ino wamude Nakuraniere wagereire Jehova Ndoka gugutia na gukuambararia Kunenehia na kuga ni wagereire Gutire Ngai ungi uhana tawe Gutire hinya ukirite ucio waku Wewe Ngai watha Wewe Ngai mwene hinya Wewe Ngai mwene uhoti Na Guthathaiya Na gutugiria Ndia-Ini Ndiku cia Guthathaiya Utungata uyu tiwe wa urehire Guthathaiya we Tugutũgagĩria Bararagia we Guthathaiya we Gũtĩa Na kuambararia Kũnenehia Na gũtũgĩria We Ngai We Ngai Nema we Ngai Ngai Jehova mĩtũrĩre-inĩ ya andũ aku Ngai Ngai wakwa nĩ wagĩrĩire Wagĩrĩire tu Wagĩrĩire tu Wagĩrĩire nĩ gũtĩo Wagĩrĩire nĩ kuambarario Wagĩrĩire nĩ kwĩnyihĩrio Wagĩrĩire nĩ gũthathaiyo Wagĩrĩire nĩ gũtũgĩrio Wagĩrĩire nĩ kũgocwo Wagĩrĩire nĩ kwĩnyihĩrio Wagĩrĩire kuambarario Wagĩrĩire kũnenehio Wagĩrĩire tu Wagĩrĩire tu Tũrĩre-inĩ itũ nĩ wagĩrĩire Wĩra-inĩ maitũ nĩ wagĩrĩire Mĩrĩ-inĩ citũ nĩ wagĩrĩire Biacara-inĩ citũ nĩ wagĩrĩire Twagũtĩa nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire Kwambararia nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire Gũtũgĩria nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire Ona reka tũthinĩkane Jehova nĩ wagĩrĩire tu Nĩ wagĩrĩire Ndagũtĩa Ndakwambararia Ndagũthathaiya Ona nĩ ihinda rĩu watũnengereria Rĩa gũgũthathaiya Rĩa gũkwambararia Rĩa gũkwĩnyihĩria Rĩa gũkuga wĩ Ngai Rĩa kũnenehia hinya waku Rĩa kũnenehia ũnene waku Kũnenehia ũkaru waku Kũnenehia tha ciaku Rĩa gũkũnenehia na gũkwambararia Rĩa gũgũtũgĩria Wastahili Mungu wa baraka,
wastahili mtakatifu, wastahili Mungu asiyeshindwa. Jioni ya leo tunasema wastahili. Jioni ya leo tunasema wewe ni mwenye uwezo, tunasema wewe ni mtakatifu, tunasema wewe ni Mungu mkuu. Miungu zingine zote ni za uongo, miungu zingine zote haziongei, miungu zingine zote hazina pumzi, miungu zingine zote hazina nguvu, hazina uhai, hazina uwezo. Wewe peke yako ndiye watosha, wewe peke yako ndiye wastahili. Turoiga Ngai we niwe wagereire, turoiga Ngai we niwe muthingu, turoiga Ngai we niwe munene. Ngai ingĩ ciothe nĩ mascarecrow, Ngai ingĩ ciothe nĩ imakania cia thĩ, Ngai ingĩ ciothe nĩ cia maheni, Ngai ingĩ ciothe itirĩ mĩhũmũ, Ngai ingĩ ciothe itiaragia, Ngai ingĩ ciothe gũtirĩ kĩndũ cingĩheanĩra. We ũtũhete muoyo, we ũtũhete ũtheremu, we ũtũhete ũgima wa mwĩrĩ, we ũtwĩrĩire ciĩranĩro cia kũhinga. We wĩ Ngai mũtũra muoyo, tũroiga we niwe wagĩrĩire, we niwe wagĩrĩire, we niwe wagĩrĩire Ngai. Wewe ndiye watosha, wewe ndiye wastahili, wewe ndiye baba yetu, wewe ndiye Mungu wetu, wewe ndiye kibirio letu, wewe ndiye ngao letu, wewe ndiye Mungu wetu. Jioni ya leo ndakwĩra nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire mũthingu mwathani mũtheru, Ngai wa Ibrahimu na Isaka na Jakubu, we Ngai witũ, Ngai mũhingia wa ciĩranĩro, we Ngai witũ, Ngai wa ihinda rĩngĩ, we Ngai witũ, Ngai wa gũtũriũkia, we Ngai witũ, Ngai mũtũhe hinya, we Ngai witũ, wewe Ngai witũ, wewe Ngai mũtheru, Ngai ũrĩ na hinya, Ngai ũrĩ na ũhoti, Ngai mũtũra muoyo, Ngai mwĩhokeku, Ngai ngo itũ, Ngai hinya witũ, Ngai ũteithio witũ, ndagĩtarĩ witũ, Ngai mũtũhonia. Oh my God, oh my God, ũtũrutaga hatĩka-inĩ, ũgatwehereria ataki cia ndaimono, ũkagithia mũcukani hinya, ũkagithia gonaragũri hinya, ũkagithia Illuminati hinya, ũkagithia Freemason hinya, ũkagithia devil worship hinya, nĩgetha Ngai witũ tuĩkanie. Ũtũhotanĩre Jehova, ũtũhotanĩre Ngai witũ, ũgatũma tũtũre muoyo, ũgatũma tũgũtungatĩre, ũgatũma twanĩrĩre, tũkiugaga we mũtheru, we mũtheru Ngai, we mũtheru Ngai, wewe mũtheru mwene muoyo, wewe mũtheru Ngai wa Isaka na Jakubu, we Ngai wa Ibrahimu, wewe mũtheru, wewe mũtheru ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo, wewe mũtheru, ndoiga we mũtheru Ngai witũ, we mũtheru Jehova. Thengio nĩ hinya waku, thengio nĩ presence yaku, thengio nĩ ihinda rĩngĩ watũhe, thengio nĩ kanya kangĩ watũhe, thengio nĩ gũtwenda ũrĩa tũtariĩ, thengio nĩ gũtwenda, thengio nĩ gũtwĩtĩkĩra gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene, thengio nĩ gũtũthikĩrĩria, thengio nĩ gũtũigua, thengio nĩ kwenda mwĩroreri ũyũ, thengio nĩ kwenda mũthikĩrĩria ũyũ, thengio nĩ kũmohora cioho, thengio rakinyanĩria ciĩranĩro harĩa matarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro, harĩa matarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro nĩ ũmahete kĩĩrĩgĩrĩro, harĩa matinda mũthenya mũritũ Jehova nĩ ũmahũthĩirie. Jehova ũrauga nĩ kũrĩ gũtũũra rĩngĩ, nĩ kũrĩ kũrathimwo rĩngĩ, nĩ kũrĩ gũtherema rĩngĩ, nĩ kũrĩ kuoywo rĩngĩ, tondũ igũrũ matu-inĩ kwĩ Ngai ũrĩa woyanaga, igũrũ matu-inĩ kwĩ Ngai ũrĩa woyanaga. Ona mũtĩ ũngĩrengwo, ona mũtĩ ũngĩtinio, gĩthukĩ nĩ gĩthundũkaga rĩngĩ. We Ngai mũthundũri wa ithima, we Ngai mũthundũri, Ngai mũriũkia wa mĩtũrĩre ya andũ aku, nĩ ũrariũkia mũtũrĩre wa mwĩrorerio na mũthikĩrĩria, nĩ ũrariũkia Ngai witũ, tondũ we nĩwe wĩ hinya. Nĩkĩo ndagũtĩĩa, nĩkĩo ndagũtĩĩa, nĩkĩo ndakwambararia, nĩkĩo ndagũtũgĩria, ndagũthathaiya, ndagũthathaiya. Ndoiga nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire ngoro-inĩ ici, nĩ wagĩrĩire ihiko-inĩ ici, nĩ wagĩrĩire thĩinĩ wa family ici, nĩ wagĩrĩire thĩinĩ wa relationship ici, nĩ wagĩrĩire Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku, nĩ wagĩrĩire Ngai, wagĩrĩire gũkũ 44 no kagĩrĩra Guthathaiya na igongona ciothe cia Theophilus. Wewe mwagĩrĩru, tũiga nĩ wagĩrĩire, na nĩwe ũrathamaka na nĩwe ũrathana. Ataki cia ndaimono itirĩ hinya na itirĩ ũndũ cingĩtwĩka. We Ngai ũtũraga, we Ngai witũ ũtũraga, we mũtheru, we Ngai wĩ muoyo, agonaragũri matirĩ hinya, Ngai ciao nĩ cia mĩhianano, itiaragia na itirĩ ũhoti. Hĩndĩ Ngai witũ
witũ gĩcoka gĩaku kĩara gĩaku mĩhũmũ yaku citũheaga ũhotani nĩ gũtuohora ituohoraga nĩ gũtuohora ituohoraga nĩ gũtũhonokia ituhonokagia mĩtego-inĩ yothe rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Hamũkĩra ngumo na ũgoci, hamũkĩra ngumo na ũgoci. Ndagũthathaiya twĩna mwĩrorerio na mũthikĩrĩria. Ndagũthathaiya Jehova na arĩa othe makwendete. Ndagũthathaiya kiuga wĩ Ngai witũ, wĩ Ngai witũ, wĩ Ngai wa arĩa theru na wĩ Ngai wakwa, we mũtheru ũtũraga ndũhotagwo na ndũkahotwo tondũ wĩ mũrũi mbara mũnene, tondũ wĩ Ngai ũcenjanagia maũndũ. You overturns the tables, you overturns the tables, you overturns the tables of the enemy to the favor of your people, to the favor of those who believe. Tonight we believe in your promises. We believe in your promises that you're gonna fulfill, that you're gonna restore our fortunes, Jehovah. Our fortunes are restored. Health itũ nĩ coketio nĩwe, health itũ nĩ coketio nĩwe. Oh my God, ũgima witũ wa mwĩrĩ ũracokio nĩwe. Irathimo citũ, cioneki citũ, iroto twanarota, my God and my Father, ciracokio nĩwe, cirakinyanĩrio nĩwe. Matanya ma ngoro citũ, merirĩria ma ngoro citũ marakinyanĩrio nĩwe, marakinyanĩrio nĩwe, tondũ we wĩ Ngai wa ma. Nĩ twagũthathaiya ũtukũ wa ũmũthĩ, nĩ twagũthathaiya. Ĩtĩkĩra gũthathaiya gwitũ, ĩtĩkĩra gũkwĩra wĩ mwagĩrĩru, ĩtĩkĩra Ngai witũ nĩ twakwĩnyihĩria. Twagũthathaiya, twagũthathaiya tukisema unastahili, unastahili Baba yetu, unastahili sifa zetu, unastahili nyimbo tunazokuimbia, unastahili, unastahili, unastahili Mfalme, unastahili Baba yetu. We thank you, we thank you. Thank you Jehovah, thank you, thank you. Twĩre Ngai witũ nĩ thengio, tũmwĩre nĩ thengio, tũmwĩre nĩ thengio na kũrĩ ũguo tũmwĩre nĩ thengio. Tũmwĩre nowe Ngai wa ma na nowe Ngai witũ, na nowe Ngai witũ na nowe mũtũtari, na nowe provider witũ, nowe good shepherd, niwe mũtũhonia mĩrimũ yothe, niwe mũtuohori cioho ciothe, niwe Ngai witũ. Thank you Jehovah, tunasema asanti. Tunasema asanti Baba yetu, tunasema asanti. Thank you Jesus, thank you Jesus, thank you Jesus, thank you jioni ya leo. Thank you, wastahili, wastahili, wastahili sifa zetu zote. Wastahili Baba, wastahili, wastahili mwenye nguvu, wastahili, wastahili ewe Mungu Baba, wastahili ewe Mungu Baba, wastahili. Thank you, thank you Jesus, thank you. Watwehokera kiongona giki kia Theophilus, tuga nĩ wega Ngai, tuga nĩ wega Jehova nĩ mahinda mau. Thengi nĩ mahinda mau wathamaka, thengi nĩ mahinda mau warĩkia kwaranĩria hamwe na ithuĩ, ũrotuĩka maũndũ mega no tũrutĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo na ndacokia ngatho. Amen, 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 amen. Mwĩroreri wa Theophilus TV na mũthikĩrĩria,
Ngai akũrathime na akũmenyere nĩ ũndũ wa kũnyitana hamwe na ithuĩ tũgĩthathaiya Ngai ihinda rĩrĩ kwĩraga kaingĩ, ihinda rĩrĩ tũtengaga kahinda gaka kanini tũtengaga ka mathaa merĩ magũka gũthathaiya Ngai na kũhoya Ngai cima tũhũ. Maandĩko maugaga kĩrĩa gĩothe mũndũ ahandaga nĩ agethaga. Ũrĩa ũhandaga mĩthabibũ agethaga mĩthabibũ, na ũngĩhanda biribiri ũrĩa ũgetha biribiri. Koguo mahinda mau watenga manini woka wathathaiya hamwe na ithuĩ kana wahanda kĩgongona-inĩ, wahanda ũgoci waku kũrĩ Ngai, kana wahanda ngatho ciaku, kana warĩkia kwaranĩria na Ngai, Ngai no aroka na no agũkũrĩha na no agũkũrathima. Koguo mũthenya ũmũthĩ tuma na timu ĩno ya gũthathaiya Ngai ya Ndia-Ini Ndiku cia gũthathaiya Ngai, mwena wa keyboard nĩ tuma na Peter nĩ gũthaka kĩnanda, na nĩ tuma na Minister Shio awe soloist na minister timu-inĩ ĩno, na nĩ tuma na Minister Nyambu mwena wa intercessory, nĩ tuma na Pastor Mwai mwena wa intercessory na kiugo. Ngai amũrathime mũno. Tuma na Njatha mwena wa drums, Ngai amũrathime na mũke maũndũ mega. Hau tũkinyĩte, Ngai aromũrathima na amũgitĩre, aramwandandũra, arameria mĩhaka na amũrathime mũno. Nginya tũcemanie mũthenya wa rũciũ. Shalom, shalom, shalom. Theophilus TV, MURATA wa Ngai.